Kaunti-inĩ ya Nyandarua mĩhang'o yambĩrĩirie tene hori-inĩ ya CDF kũrĩa ajumbe agũikia kura na ahũranĩri a iturwa cia mũikarĩri gĩtĩ na mwandĩki mũkaru onao mekinyirie. Ruben Kai kuma Ndaragwa marĩ na Joseph Thotho kuma Kĩnangobu arĩa marenda gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ maiyũkirie kura 11 oro mũndũ na gũcũngĩrĩria gĩthurano gĩkĩ kũrarĩrĩrio Jumamothi nĩguo gũcokerwo na gũtuithania mũhotani. No hoe chairman ũrĩa ũgũcagũrwo na wabici ĩyo yake ĩkorwo ĩgĩkũria mũbira witũ kuma grassroots tondũ twĩna mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa mũbira, tũkaga sponsors cia gũtũ sponsor. Ithuĩ tũkuga ta timu cia Nyandarua nĩ tũkwenda andũ arĩa magũthurwo moke mateithĩrĩrie timu ici cia Nyandarua, the 23 teams iria nĩ member cia AFKF, matũteithĩrĩrie gũthaka mĩbira ĩno ya branch. Kĩrabu gĩako kĩrathaka mũbira wa regional, nona kĩrabu ta kĩu Mũrũngarũ FC kĩrathaka mũbira wa Div 2, moke matũteithĩrĩrie. One nĩ meta office chairman na andũ ake gũtũnyitithania na county government na stakeholders othe a mũbira. Gĩturwa-inĩ kĩa mwandĩki mũkaru wa Werũ Ragũĩ kuma Ol Kalou nake maiganania Mayũ na Charles Kabirũ wa Kĩbĩbĩrĩ manyitanĩire kura oro ta icio o mũndũ harĩ kura iria cikirio. Gĩthurano kĩu nĩ gĩathi wega na thayũ mũingĩ mũno na twarĩkia gĩthurano wega, no unfortunately gĩtina korwo na mshindi nĩ kuma na tie ite cierĩ kũrĩa nĩ manyitanĩra kura 11 gwa 11. Mũrũgamĩrĩri wa andũ ethĩ Samuel Mwaura kuma Mũrũngarũ na Ruth Wanjirũ kuma Ol Kalou macagũrwo matarĩ na ũng'ethanĩri kũrĩa Wanjirũ rĩu akũrũgamĩrĩra atumia mũbira-inĩ wa magũrũ. Mĩhang'o ĩno kaunti-inĩ ya Kiambu thukuru-inĩ wa Garissa Road ajumbe matinaga kaũndũ kamararakire. Ta register itũ ĩna marĩtwa peke yake na irabu iria ciragĩkia kura. Kiambu iraikio kura nĩ irabu 128. So marĩtwa maya matirĩ na ID numbers, koguo hatirĩ verification ya atĩ mũndũ ũcio kana nĩwe kana tiwe. Koguo mũndũ wothe no oke na gĩbandĩ na uge nĩwe wĩtagwo Njoroge Kamau angĩkorwo marĩtwa nĩ mahanaine ũguo Njoroge Kamau. The other issue tukĩiguire nĩ ũhoro wa andũ gũkorwo nĩ maraheo tũindo na hau nja, ti thĩinĩ wa station but nĩ na kũu nja, na indo ta icio ikĩheanwo mũthenya wa gĩthurano ĩkoragwo tarĩ voter bribery. Ona maheo mĩbira, ona maheo jezi, ona maheo ciringi 1 kana 2, ũndũ ũcio ndwagĩrĩire especially mũthenya wa gĩthurano. Arĩa maramereria mata iturwa ici magĩthiĩ na mbere gweterera atwanya tũtũ gũtungatĩra Wanjikũ kĩmathako. Nĩ tũrenda gũcenjia nĩgetha tũgĩe na mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩgetha mũbira witũ warahũke. Handũ-inĩ ha metha ya mathako Inooro TV, njĩtagwo Mugure wa Karuiru.